tigage koro onoyo onake ni aciarirwo kana aciarirwo ni aciarirwo era batara ngemi bibia murangenia ndona ndo makiuga TV ni mamuri athaka ati nginya ndimwe microphone muge mwitago ningumuhe niguo mwitamurukie niguo muhũthĩre kanya wega nĩtiguo amũtikuria matini wanja netirwo hĩrĩ wega haya ciakaire tũrĩcigana haya ndatara ĩmwe yambĩrĩrie nĩguo ĩmwe Nenya lepore ndegũka no harĩa ngũiguĩte roho athiĩte maitũ karibu sana ũgeithia andũ TV-inĩ ũgeithia mokĩte makiri na makiri ũmakaribishe ũcoke warie kiugo kĩrĩa ndũkarie gĩothe o mũgeni aroka kĩmwe tu gĩa kũigua ũrĩa ũkenete ũcoke ũtũhoere tũigue wega tũthiĩ na mbere na igongona kamũira rĩu atongoria makinyĩte na mwĩgeni akinyĩte tiguo karibu sana maitũ Otoigueraza, otosara modani,
mwangi munene ukare Ngai nigetha tuteithurane na weka ũguo baba witũ tũgocage na tũteage rĩtwa rĩaku twĩna thayũ nĩ twakũhoya ũtũrathime nĩ twakũhoya ũtũrathime nĩ twakũhoya kĩrathimo na nĩ twakũhoya thayũ wa bũrũri witũ maũndũ ma mothe ndamagweta na ũnyinyi wa ciugo ngĩmenya Ngai nĩ ũgũtambũrũka gatagatĩ-inĩ gaitũ na ndahoya ũguo kũhetũkĩra Jesũ mũthamaki witũ amen. Maitũ ũraigua atĩa? Aigua ũrĩa amba gũtheka ĩyo mĩtheko yumĩte na thĩinĩ ũcio nĩ mũndũ mũhũnu nĩ ndĩraigua ngenete mũno ona ndingĩhota gũtarĩria. Ndĩreciria kũgĩa kana gagĩta mũigani nĩ kũgĩa na tũngĩ tũingĩ tondũ ndĩna tũirĩtu nĩ tũkũndehera na nĩ tũndeheire amakiani hũrai maitũ witũ rũĩ rwega rĩu tũrĩ arathime ũkwenda atĩa ma mũrĩega inyuothe Samuge Messi nikimsalimia Samuge mseme Messi Samuge mimi kale pande moja Kikuyu. Sasa ile kitu kwa maana mimi naweza ongea amani kai kuhubirwo urenda kuhubira mundu wa Jeneti ndwĩte mũrũgu agũtongorie ciana citũ cia gĩkoo nĩ mũgũthirĩra hau ndamũthaitha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai tondũ ndĩraigua wa kerĩ gũtirĩ wĩra ũngĩ mũndũ agucie mũriũ agucie mwarĩ atongorie no mũtigetĩkĩre kũhũthĩrwo kerĩ niĩ nĩ niciarĩndĩ wa maendeleo ya wanawake rali koguo rĩrĩa kuona nguo ĩno nĩ kũigua ngoro yakwa wega mũno nĩ ndĩmĩkĩraga na ngekĩra ngĩthiĩ na ndĩ maũndũ nĩ merĩ mwĩtharei tondũ bũrũri ti mwega inyuĩ andũ anyinyi nĩ inyuĩ twerekeire rũciũ mũtuhure mũtumia ũcio rũĩ rwega na nĩ ũkũigua mũndũ akiuga ndoĩ kwaria Gĩkũyũ na ũcio nĩ mũkarĩ njini araria Gĩkũyũ kĩanyu na kwĩ mũndũ ũngĩrũgama hau atĩrĩrĩ Martin unaweza niurusha niongee lugha ya taifa ati Gĩkũyũ ndingĩhota kwaria wega nĩkĩithia ndagia wega